ciatigara thikũ igĩrĩ tu ateti arĩa marenda kũhũranĩra iturwa gĩthurano-inĩ kĩnene matue matua ma ciama iria makahũranĩra nacio, tondũ thutha wa mũthenya wa Juma dirisha ya gũthama nĩ kũhingwo ĩkahingwo. Kĩrĩa kĩraima andũ aingĩ toro nĩ nganja cia wagi wa waragania ithurano-inĩ cia wamũrani, makĩria kũrĩa ciama nyingĩ inyitanĩire kũmba ngwatanĩro ĩmwe na kũnina ngumuthũrano ĩrĩa ĩngĩtuthũrwo nĩ nditi ya wamũrani mweri-inĩ ũkĩte. Atongoria marahũthĩra njĩra ya mĩario kuruta mũhũranĩri ũmwe. Katika uchaguzi ya MCA itakuwa ni tiketi moja, kama uko ODM ama uko Jubilee ticket ni Azimio. Munasikia Sifuna anataka kiti ya seneta, yeye ni kijana atagoja. Kiti ya seneta ni ya mzee kwanza, huyo anaitwa Maina Kamanda. Kaunti ya Naroko nĩyo yarĩ ya mbere kũhĩtũkĩrio barabara-inĩ ya wamũrani na njĩra ya mĩario nĩ kĩama kĩa UDA. Abunge Soipan Tuya, Korei Olelemein na Gabriel Tongoyo maiguithirio matigire Patrick Olentutu tigiti ũyũ mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa governor. And I want to commit my unwavering, unconditional support to my brother Patrick Olentutu and our party leader, His Excellency William Ruto. In every contest, there is always a winner and a loser. And this day, my good brother Patrick was the winner, so that I will be a winner tomorrow. Na nimeshukuru Mama Soipan Tuya kwa kukubali kumuunga mkono, na pia tumesema ya kwamba ataungana na the secretariat ya chama ndio aweze kutusaidia katika kuendesha kampeni za chama. Ndugu yetu Gabriel Tongoyo atawania kiti ambaye akonayo sasa ya Narok West. Kuhorohia nditimũrano ya Tharaka Nithi, Profesa Kithure Kindiki aiguithirio atigire gavana mũthomi Njũkĩ tigiti wa UDA atetere ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Kaunti-inĩ ya Nyeri, gavana Mutahi Kahiga atigĩirwo tigiti-inĩ wa Home wa Matinga ũrĩa wakĩgamirio gĩturwa-inĩ gĩa seneta. Igeria rĩa kũiguithia ahũranĩre gĩturwa kĩa gavana Laikipia na Kiambu no ĩrathiĩ na mbere. Ũiguithanio wa ica ikuhĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ wa kaunti ya Kakamega, kũrĩa seneta Cleophas Malala aratigĩirwo mbĩtĩka ya gĩturwa kĩa gavana nĩ Boniface Galwale ũrĩa rĩu ũrikĩte mbĩtĩka-inĩ ya Senate. And most importantly, thank my political father, Honorable former Senator Boni Khalwale, for ceding ground. And he has not done so because I am a better leader than him. No. Somebody wants to use us as pawns so that we waste time fighting each other. That then moves away from the dream of the deputy president, of us avoiding positions but pushing the people's agenda. Mwerekero ũyũ nĩguo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yugĩte ĩkuoya gũtuithania mbĩtĩka imwe nditũ iria ciĩrĩkanĩte atĩ cirĩ na ũhoti wa gũthingithia kambĩini cia Raila Odinga cingĩaga gũbacĩrĩrwo wega. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ ciama imwe citikũhanda ahũranĩri kũrĩa citarĩ na ũrũmĩrĩri mũnene. No kũndũ ta Nairobi, mĩario no ĩrathiĩ na mbere gũtuithania iturwa cia seneta na mũmbunge wa kaunti gatagatĩ ka Jubilee na ODM. Hawa wote ni watu yangu, hawa wote ni watu wetu, sivyo? Sivyo? Sasa mimi niliongea na hawa, tuache mtu mmoja, sio? Mimi naambia hawa wengine tutafanya nao kwa serikali. Tusiingiliane sana Wiper na upya. Si unaona? Kama Garissa kwa mfano, kule tutangangana tu, lakini friendly fire. Lakini mjue friendly fire pia inaweza kuua. Kaunti-inĩ ya Mombasa, mĩario ya kũnina mwatuka gatagatĩ ga Suleiman Shabal na Abdul Somad Nasir nĩyo ĩrahanyũkio gũtheria mbĩtĩka ya gĩturwa kĩa gavana. Nĩ mũbango ũroka na thogora waguo, tondũ amwe arĩa mataiganĩire na moimĩrĩra ma mĩario ĩno maretha njĩra ingĩ cia gũkinyanĩria mĩto yao. Kwa mũhiano,
Mũmbunge wa Kirinyaga Wangũi wa Ngirici erwo atigire gavana Anne Waigũrũ tigiti wa UDA no kumagara aumagarire na akiuga akahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Mũmbunge John Waluhe arathamĩire Jubilee erwo gĩturwa gĩake ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza kĩaya gũtigĩrwo ciama cia ANC na Ford Kenya na itua rĩa gũthama nĩrĩo Didmas Baraza arekũĩrwo arathukia. No atongoria a ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja maroiga atĩ ũyũ nĩ thogora mũnini ũkĩringithanio na hathara ĩrĩa mangĩandĩkithia metĩkĩra wamũrani icigo-inĩ imwe ũhũthĩre njĩra ĩngĩ tiga mĩario. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.